koragwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya hĩndĩ ĩrĩa arutani maigacoka na karamu gatune thĩ karika iharo-inĩ gũcindana mathako-inĩ mwanya mwanya. Gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Embu, magũrũ makĩnyita thing'a na marehete hamwe timu cia kuma icigo ciothe cia ũmbunge cia kaunti ĩno. Mwena-inĩ wa arũme, timu ya Embu East nĩyo ĩhotete na oho ĩkahota ona mwena-inĩ wa atumia. Arutani aya morĩtie mathako ma arutani manyitwo mbaru na marendekithia mathako ma arutani mekirwo ona karenda-inĩ ya mathomo. Timu ĩrĩa gũcina nĩ kũbeba gĩkombe na nĩ ĩgathiĩ gũtwakilisha Machakos thĩinĩ after kũvotana. Na kwoguo nĩ tũraũria thirikari ĩto support na create mĩthenya thĩinĩ wa kalenda ya gĩthomo ĩrĩa arimũ magacindanaga. Arimũ na ũrĩa twĩ nao nowadays ni arimũ aya nini na mena talent na pia nĩ mendaga gwĩka ĩtagwo socialization. Arimũ mamenyane, arimũ ambere amwe ya Embu North. Maugĩte kũgacĩrithia mathako ma arutani nĩkuo kũgacĩrithia mathako ma arutwo, kuona arutani aingĩ nĩo macokaga gũtuĩka makochi mathako-inĩ matiganĩte mathukuru-inĩ marĩa mathomithagia. Ndĩroria county government ya Embu na county government iria ciothe ciĩkuo cia Kenya manyitirĩre arimũ ona mena talanta tondũ no matũkotagĩra ciana iria ciĩ cukuru. Kwa marelaxite na makona nginya arĩa angĩ ũrĩa marathaka mathiĩ cukuru noguo tũkorwo na timu iria strong cia Embu cia secondary schools. Na thirikari ya county ona nĩ tũramĩvoa ũteithio tondũ challenge ĩrĩa twĩnayo rĩu nĩ mbeca cia gũthiĩ na mbere gũsupport arimũ aya marathaka. Arimũ marathaka nĩ kĩonererio kĩega kwĩna ciana cia cukuru ciana nĩ irakora igĩkena atĩ arimũ ao makĩthaka. Ahotani mathako-inĩ maya makarũgamĩrĩra kaunti ĩno macindano-inĩ ma gwetha ngũthi cia gĩtaro gĩa itherero rĩa bũrũri, macindano-inĩ marĩa magakorwo kaunti-inĩ ya Machakos mũthia-inĩ wa mweri wa 8. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.